Your DJ is na only just ndũkamake beginning. na ndakũhĩnga nĩ sori njohera. Ah, nĩ gũte. Nĩtwendanire niĩ nawe mwanake, tũkĩrĩa thĩna, thĩna warĩ mũnene. Ndĩraheirwo rũgano ndĩrateka makwa. Nacemania na andũ aingĩ ngereirwo na manene. I know you gonna dig this. Na maundu makagira na njira ya mwanya. Amukira ngeithi ciakwa cia muthenya wa Jumamothi rucini. Ngihoka ni warahukire wega na twagĩkĩambanĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno twendete, na tabarĩra tingĩ nĩ ya Haha kwa Haha. Nĩ ũhoro wa Na ma. tũtananyita mwĩroreri mũno kana tũtarĩtie mũno, nĩ twamũnyita na njĩra ya mwanya mũno mũthenya wa ũmũthĩ, amu twamba twamũnengereria nyĩmbo kĩmũrutio. Amba aigua akenete na acangamũkĩte. Twacoka twaingĩra. Twacoka twagĩkĩingĩra nĩ twĩ Jumamothi, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ warahũkire, wambĩrĩria tũmawĩra tũtiganĩte, wambĩrĩria tũndũ tũtiganĩte, na tũmeharĩrĩria tũrĩa ũkwenda kũharĩrĩria weekend yaku, nĩgetha ĩikare kũringana na angle ĩrĩa we ũrendaga ĩikare wiki ĩno, na ũmenye ũrĩa ũkoragwo ũgĩspend weekend. Ũguo nĩguo ũrĩa kiumia gĩaku kĩroka ũrĩa gĩgakorwo kĩhana rĩ, Nĩ ũhoro ũkoragwo wa ma. ũgĩkĩarĩra ũmũthĩ. Ũguo mũno weekend nĩ ĩkoragwo ĩkĩ architect ũrĩa weekend kana kiumia kĩu kĩroka rĩ gĩgakorwo. Ĩgĩka atĩa? Ĩĩ. Ĩgĩka atĩa? Ũkĩ architect. Aija. Yes. Wanjirũ wa ndoro. Wanjirũ wa Ngai. ndoro, ĩĩ. Atĩrĩrĩ. Nĩ marutĩte wĩra mwega. Architecture rĩ, nĩ mũndũ acoraga, na architect nĩ rĩrĩ, nĩ indo icio njore. Rĩu nĩwe ĩkoragwo weekend ũgaikara thĩ, ũka architect kĩrĩa ũkwenda weekend ĩyo ĩkorwo ĩkĩhana. Na mũno nĩwonaga ũngĩhũthĩra kana ũngĩ spend mũno weekend, kiumia kĩu kĩngĩ gĩothe gĩkoragwo gĩ kiumia gĩtarĩ kĩega, tondũ rĩngĩ nĩwarĩire nginya ũkĩrĩa nginya stoko. Ta mũndũ njũĩ ũrĩaga nginya stoko etagwo Mũirũrĩ John Mo. Ũcio arĩaga o kũrĩa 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 nginya Arĩa ĩgĩte. nginya stoko rĩu ũgakoraga. Ndirikanaga rũciũ. Rĩu rũciũ ruoka augaga Itiarĩtie. Augaga okay, we ataũkirwo nĩ maandĩko mau na ũndũ ũngĩ, atĩ ona na njĩra ya mwanya, na njĩra ĩrĩa ĩyo nĩ njega na nĩyo ĩrĩ ho. Rũciũ nĩ rũkerĩrĩra. Harĩ stoko yothe rũciũ nĩ rwa Ngai. Nĩ rũkerĩrĩra. Na kĩrĩa gĩgoka nĩ gĩgoka. Ĩĩ. Na tondũ nĩ ũkĩarahũkire kana ndarahũka wega rĩ, na Nĩguo. mũreri arahũka wega na twacemania gũkũ haha kwa haha rĩ, niĩ ndigĩtagwo Kĩmanu wa Magui KWM. Rosemary Karĩ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa, nakuo kũnania mũnanagia KRM, na ũmũthĩ nĩ Haha kwa Haha Saturday weekend edition. Ĩ mũthenya wa ira ũrarĩ wa Freestyle Friday. Ũrarĩ wa Freestyle Ũrĩa Friday. tũingĩraga na style. Na style. Style ĩrĩa tũraingĩrire nayo ĩrarĩ Ĩrarĩ ũguo. ĩrarĩ 5. Arabu tũroka 4, tũracoka tũroka 3, tũroka 2, tũracoka tũrathiĩ 1, tũracoka tũraikara 0, na nĩyo ya ngota. Nĩ ũhoro wa ma, tũragĩthiĩ na mbere in that style. Koguo mwĩroreri, haha tũtikoragwo na maũndũ maingĩ tiga kũmanengereria rwĩmbo, tũkamacanjamũra, tũkamahe kĩrĩa marerirĩria. Ta rĩu ũmũthĩ twĩna mathaa 3. 3. Na maũndũ marĩa tũharĩrĩirie. Itĩna rĩrĩ nĩrĩo rĩa mbere, na nĩ rwĩmbo kĩmũrutio twamanyita ũgeni, na tũkũmenyithie tũrĩ o kuo, na nĩkĩo tũrakũnengereria rwĩmbo rũu rwegega. Na tondũ tũkwamba gũcoka o rwĩmbo kĩmũrutio rĩ, tũkũnengereria rĩ, itĩna rĩa kerĩ kana itĩna rĩa mbere rĩa tabarĩra ya Haha kwa Haha kuma thaa 4 nginya thaa 5, tũgũkorwo tũrĩigĩte thĩ kana tũgarĩtirũra rĩothe. Kuma hau twambĩrĩrie kana itĩna rĩngĩ rĩa kerĩ rĩa kuma thaa 5 nginya thaa 6, na kuma thaa 6 nginya thaa 7, nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra. Nĩ ũhoro wa Na tũgĩcokereria itĩna rĩu rĩa kerĩ, tũgũkorwo na mũgeni tũkũharĩrĩirie, mũgeni wendete, na tũngiuga atĩa, automatically kama ama automobile. Icio nĩ ndũ rĩu. Haha tũkũrehagĩra ageni aini, ũguo nĩ kũmwĩra automobile, automatic, auto Icio autotect. watekta rĩu nĩ auto, na ũmũthĩ wĩna auto mũno. Maũndũ mothe thikũ ici nĩ automatic. Automatic. Ĩĩ. Nginya indo iria irarĩo thikũ ici nĩ automatic, ti indo nyũmũ. Nĩ automatic. Ũrakonywo na stew. Icio reke twambe tũtigane na maũndũ macio maingĩ. No mwĩroreri nĩ egũkorwo agĩthiĩ na mbere one maũndũ marĩa tũkĩmũharĩrĩirie haha. Twendaga kũmũhe kĩndũ kĩega, Kĩndũ na no kĩega. nginyagia tũkamũ surprise na maũndũ mangĩ mageni mageni mageni. Ĩĩ, nĩ agakorwo etereire kaũndũ kerũ. Na mũno na mweri ũyũ tũrĩ nĩ wa mweri wa wetano. Na ũcio ũngĩ ũrarĩkirie gũkorwo tũgĩtirũra mweri wena, nĩguo April and May, nĩ gũkĩte nyĩmbo nyingĩ mũno njerũ. By the Ũguo way. aini nĩ mathiĩte merutanĩirie mũno. Mũno Na mũno, no by tũrathiĩ the na way. mbere na gũkorwo tũgĩkũnengeragia icio, no tũkũnengagĩrĩria no mũthĩ arĩ Saturday, tũgathiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkũnengereria ici njerũ ciũkĩte, tũkanengereria nĩ ciĩ hau mbere. No rĩu nĩ tũgũcokereria itĩna-inĩ rĩa kerĩ. Twĩna mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Kabisa. Na ndarutaga ngũbia, tũkũmenya kana nĩ kĩhararĩ kana nĩ mbui. Nĩ tũgũcokereria. Kabisa. Your Mũirĩtu DJ kangwĩre has na only just ndũkamake begun. na ndakũhĩnga nĩ sori njohera. Nĩ gũte. Nĩtwendanire niĩ nawe mwanake, tũkĩrĩa thĩna thĩna warĩ mũnene. Cuku ndĩraheirwo rũgano ndĩrateka takwa. Tunacemania na andũ aingĩ ngereirwo na manene. I know you gonna dig this. Ega mũno caici na biga iti. Kĩhiki understanding, kĩhiki kĩego, kanjetha ta ciringi na ndũnyũ. He mũndũ oigĩte no ahikie njege kabagie kagĩa kĩgita mĩgwi kĩamba gũtukanĩrwo mũndũ cigatea kumbe ona tiothe nake rira gũciarwo ũturi wa matunda reke ngwire nĩũrĩ kanyuĩro menye karĩ rita. Wetha kĩhiki kĩmwe very beauty kĩega mũno caici na biga iti kĩhiki understanding kĩhiki kĩega kanjetha ta ciringi na ndũnyone kanjaga ta ndege ĩrĩa ya Malaysia. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ ũgwĩtwo Sam wa Kĩambo. Yes. Wĩ karibu mũno gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Thank you. Noguo twagĩkĩingĩra ngwĩhoka mwĩroreri nĩ akĩmenya nũ twĩ nake studio. Na rwĩmbo rũu nĩ trademark kana mũndũ wothe nĩ arũĩ. Ũguo rwĩ gũthaka ũguo. Ĩtagwo brand. Hatirĩ maũndũ maingĩ ma gũtinda ũkĩra mwĩroreri nũ twĩ nake studio. Ngĩhoka nĩ mamenya nũ. Yes. Wĩ mũnyite ũgeni mũno gũkũ. Ngakena mũno. Thabarĩ ya haha kwa haha. Yes. Kabisa. Ũguo wĩigue wĩ mũciĩ na wĩigue wĩiganĩire. Ĩni. KRN. Sam wa Kĩambo. Yes. Hello. KRN. Ngeithi cia moko rĩ. Yes, good morning. Cikora nĩ good morning by the Ĩĩ, way. nĩ good morning. Yes. Tũkĩrĩ rũcinĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Ĩni. Na ngakĩhoka rũcinĩ rwaku rwagĩkorwo rwĩ rwega. Nĩ rwega mũno. Tũgakĩigua twatĩka kana tũtĩkĩte gũkorwo twĩ nawe studio cia Gĩkũyũ TV na ũkĩigua onawe ũgaĩte gacunjĩ ga tabarĩra ĩno ya haha kwa haha. Mwĩroreri nĩ egũgweterire amu nĩ tũgũkũmwĩrĩte nĩ tũgũkorwo na mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũhoro mwega. Koguo ũndũ wa mbere ingĩenda wambe nĩ makũĩ rĩtwa no nĩ wega ũkĩmaririkania rĩ no magĩkorwo magĩkena. Nĩguo nĩguo. Yes. Na niĩ ngakena mũno nĩ kũnyitwo ũgeni rũcinĩ rũrũ Asante gũkũ sana. gwa Gĩkũyũ TV. Nĩguo. Njugaga Gĩkũyũ TV nĩ mũciĩ wa ndũgũ. Na nĩkĩo hĩndĩ ciothe nĩ twendete ona ithuĩ kaingĩ kaingĩ gũcera gũkũ kwanyu. Nĩguo nĩguo. Nyambe ngũrĩkĩria ũguo kuga ngeithi. Ngeithi he kaũndũ ngwendaga kuga ka ngeithi no ndũnarĩkia. No Ĩĩ. tũkiugaga cia mbũri nĩ cia mbũri Cia mbũri cia mbũri nĩ hĩa. Ũguo Nĩ hĩa. cia mbũri nĩ hĩa, cia ng'ombe. Ũguo ũguo rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu twageithania rĩ gĩka atĩa Ĩni. maũndũ magĩthiĩ magĩrĩte ũguo. Nĩ ngatho mũno. Kabisa. Ndakena mũno mwĩroreri onawe nĩ gũkorwo wĩ hau mĩtambo-inĩ ũtũtegeire hau Nĩguo. wetereire kũigua kumana na kũrĩ ithuĩ. Kabisa. Rĩu tũgakwĩrĩra nama atĩ ũikare hau tũgũcanjamũre. Aha. Na ndĩ nama mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV nĩ ũgũkena na nĩ ũkũigua nawe wĩkuo mũno. Nĩ Tondũ ona ithuĩ twĩkuo mũno. Asante sana nĩ Ĩni. team haha kwa haha. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Haha kwa haha ĩgakorwo ĩgĩgĩthiĩ na mbere. Twambanĩrie nawe kuma rĩrĩa cikĩhandire thaa 4 na itĩna rĩa mbere twarĩtiriha cikĩgera thaa 5 na tondũ thaa ici nĩ thaa 5 twĩ itĩna-inĩ rĩa kerĩ nginya cigere thaa 6 na rĩa gatatũ nĩ thaa 6 nginyagia thaa 7 tũtige ũkĩrĩa irio cia thaa 7 nĩguo njigua andũ magĩkiuga nĩ ranji. Na tũkwambĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Sam wa Kĩambo tũmũmenye mũno makĩria na nĩ njũĩ nawe harĩa hothe ũgĩkĩrĩ no wende kũmenya maingĩ megiĩ mũndũ gwĩtwo Sam wa Kĩambo na rwĩmbo rũĩkaine mũno rwĩtagwo Kĩhiki Understanding. Ũguo harĩa hothe ũrĩ ũngĩenda kũmenya maingĩ megiĩ Sam wa Kĩambo ũkũingĩra o kũu ng'enda-inĩ citũ ciothe, rũrenda rwa Facebook, rũrenda rwa Twitter ona nginyagia rwa Instagram, ũtũrie kĩũria oro gĩothe kĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Sam wa Kĩambo. Makĩria ma ũguo no ũhetũkĩre ona namba-inĩ itũ ya ethemethi na nĩyo 0721 890311. na ũgĩtũmenyithagia ũmũthĩ Jumamothi yaku ĩragũtwarithia na mbere na njĩra ĩhana atĩa, tũgĩkũnengagĩria nyĩmbo njega njega twendete cinagwo nĩ aini aitũ twendete ĩ twĩ rũrĩrĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ nĩ rũrĩrĩ rwa Ngai. Reke tũcoke kwĩ mũndũ gwĩtwo Sam wa Kĩambo. Nĩguo nĩguo. Na mũndũ gwĩtwo Sam. Yes. Tũkwamba gũkũmenya. Sam wa Kĩambo nũ? Ũtũhe profile yaku ya nginya rĩrĩa wambĩrĩirie kana rĩrĩa waingĩrire studio rita rĩa mbere. Nĩguo. Wa mbere Sam wa Kĩambo Nĩ role model. Role model. Role model ya andũ aingĩ. Yes. Tondũ rĩu rĩrĩa ũikarĩte ũguo ũkaigua mũndũ akũhũrĩra gathimũ agakwĩra, ĩ nĩ ngenaga mũno nĩ nyĩmbo ciaku, no nyende kĩkĩ, rĩu kĩndũ kĩa mbere ũkamba ũkamenya Wĩ we role wĩ role model ya andũ aingĩ. No rĩu niĩ ndĩ Sami wa Kĩambo. Nĩ ũkũnjũrĩtie. Ndĩrenda ũtũhe profile yaku Sam wa Kĩambo no Yes. hihi aumĩte kũ na profile ngwĩciria nĩ kũrondaga Sam wa Kĩambo no aimĩte kũ, Aimĩte kũ, ekaga atĩa, ekaga atĩa, aikaraga atĩa. Ĩĩ, aikaraga atĩa. Ĩni ta rĩu tũkũĩ Sam wa Kĩambo tũtiũĩ gĩbandĩ ũrĩa gĩkiugĩte. Ĩni. Okay, in fact gĩbandĩ gĩakwa no gĩkũmakie mũno tondũ gĩbandĩ gĩakwa kĩ rĩtwa rĩtarĩ andũ aingĩ. Okay. Andũ aingĩ nĩ mamakaga mũno marĩtwa kana rĩtwa njĩtagwo Samuel Nai Junge. Okay. Samuel Nai June. Junge, Junge ti June, Junge Nai. Ĩĩ. Na wĩna rĩtwa rĩega mũno tondũ ũragĩtwo Nai Nairobi. Nairobi, yeah. Nenda In Nai. fact, in fact, Mũciĩ ona mũnene. ona ndĩ kũrĩa andũ aingĩ manjĩta, hey, Nairobi, ndĩ cukuru andũ aingĩ manjĩta, hey, Nairobi. Ũguo ũguo. Okay. Angĩ Nairobian, kĩndũ ta kĩu ũguo. Rĩu ngaciarĩrwo kũndũ mboco-inĩ mũno kũrĩa kũrĩa Kikuyu kwa mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa. Mheshimiwa Ngaciarĩrwo gatũra getagwo Nach Ward. Nach Ward. Rĩu ngagĩkũrĩra kũu maũndũ mothe nginya ngagĩthomera o kũu. Ndakĩrĩkia mathomo ngĩkĩambĩrĩria maũndũ matiganĩte ma biacara. No nĩ ndambĩte gũthiĩ kwa youth na ngĩruta course ya mechanic. NYS. Ĩĩ, NYS. Ĩĩ nĩ mũno. Kũu rĩu Kũhacũ. ngahacũ mũno. Ũcarie Ĩĩ, ciringi ĩĩ. ya gũthondeka mũtũrĩre. Caria ciringi ya gũthondeka mũtũrĩre. Okay. Rĩu ndaima kũu nĩ ndagĩũkire harĩa Kikuyu. Okay. Kana Gĩkũyũ nĩyo taũni ĩrĩa nene ya gwitũ. Na nĩkuo ndaturagĩra ngari nginya hĩndĩ ihinda rĩrĩa rĩakinyire ngĩambia kũina. Gĩkũyũ nĩ Rĩu ndĩhoya ndambia mũno. kũina nĩguo ndakiumire garage. Ũguo nĩ kwa kothi yaku ya mbere nĩ mechanic. Ĩĩ, ũcio nĩguo rĩu wĩra ũrĩa. Mechanic nĩ maturaga ithĩi. Ithĩi aca ndigũkwĩra ĩ. No ngari. Tondũ he ũngĩ mũrata wakwa oigĩte no ature gĩthii atue kĩndũ gĩothe kĩraruma nĩ aturaga. Akĩheo wĩra nĩ mũthuri. Okay. Warĩ na gĩthĩi na hau. Athiĩ ũhorania rĩu atĩ marore nĩkĩ kĩũru rĩ. Hakinyire handũ ihinda rĩu rĩa kwambia gũcokania gĩthii kĩrĩa kĩambia kũria mwene. Gaka gacokagio ha. Nona? Ĩĩ, rĩu tondũ ndarakĩmenya. Rĩu tondũ ndaramenya nĩ ekugĩte nĩ mũturi. Rĩu mbara ĩkĩgĩa igũrũ. Yes. No rĩu maũndũ makĩrĩ o mega tondũ Ngai nake nĩ akĩndehete ikinya gwa ikinya nginya haha nginyĩte. Ĩni. Okay, nĩ ngatho mũno na nĩ twakĩmenya ũhoro Sam wa Kĩambo atwĩra etagwo atĩa, etagwo Nai Njung'e na agagĩtwĩra aciarirwo kũrĩa mwena wa Kikuyu na watwĩra itũra rĩtagwo Rĩtagwo Nashu. Rĩtagwo Nashu, no akĩona haha hena Nashu, hena Nachu. nake agetwo na Nai. Na thaa ici ndĩ Nairobi. Na thaa ici e Nairobi. Na ũgagĩkora hau nĩ haragĩthiĩ twarana na njĩra ya mwanya mũno. Na Tam atwĩra kothi yake ya mbere kana hake ha mbere ambire akĩingĩra kũrĩa kwa NYS agĩcoka agĩgĩtuĩka makanika. Nĩ andũ arĩa magĩturaga ngari, andũ arĩa twĩ ngari nĩ tũĩ wĩra ũrĩa makanika makĩrutaga, na makanika no tũmakũruta wĩra mũritũ mũno. Na Sam wa Kĩambo, volume yaku ya mbere yarĩ ĩrĩkũ? Volume yakwa ya mbere yetagwo Jane Wanene. Tũgwĩka atĩrĩrĩ, tũkwamba kwamũkĩra rwĩmbo rwa Jane Wanene, na wona twarwamũkĩra twacoka haha rĩ, twambĩrĩrie rũgendo rwaku rwa wĩini kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kũingĩra studio rita rĩa mbere, tũthiĩ tũthiĩte ũguo. No rĩu tũkwamba kwamũkĩra studio yaku kana rwĩmbo rwaku Rwĩmbo rwakwa rwa rwa mbere mbere. waingĩra studio, na nĩruo rwĩtagwo Jane Wanene. Ta tũhutĩrie oro hanini. Mathiaga Jane Njeri Wanene wathire naku kĩriganĩrwo tene twendaine nawe no rĩa wehĩtaga mwendwa ũkĩrĩraga atĩ ingĩkua weita tũthikwo hamwe we wandigire atĩa ta mwana ũtarĩ nyina kana ta kĩigo kĩa mboga kĩrĩ thoko ĩ ndĩroragĩrwo nĩ andũ ta mweri ũrĩ nja niĩ ngĩarĩria ndigĩtwo ngiuma nakũ. Yeah. Njeri Wanene wathire naku riganĩrwo tene twendaine nawe ũrĩa wehĩtaga mwendwa ũkĩrĩraga atĩ Ingĩkua werita tũthikwo hamwe. Your DJ is Na only just ndũkamake beginning. na ndakũhĩnga nĩ sorry njohera. Nĩ gũte. Nĩtwendanire niĩ nawe mwanake, tũkĩrĩa thĩna thĩna warĩ mũnene. Cukuru ndĩraheirwo rũgano ndĩrateka takwa. Nacemania na andũ aingĩ ngereirwo na manene. I know you gonna dig this. Ingĩtũra rwĩmbo caina karara ugagĩrĩrio ũngĩeta ndĩ mũrwaru niĩ Sami wa Kĩambo niĩ ndikithagio ana. Ĩ nĩ wateirwo na mbeca nũkĩendia wendo ĩ akĩamba ũngĩtigwo gwĩta mũthiko ũcio weo gũkũmonda ndawa cikivo chanja ĩ kanua werĩire kagĩitire ũkĩonoria akĩamba ndaigire cigana nĩ cigana ĩ ngĩtũra rwĩmbo rũcaina karara ugagĩrĩrio ũkire ta ndĩ mũrwaru niĩ Sami wa Kĩambo niĩ ndikithagio ana. Sami wa Kĩambo ndikithagio ana. Sami wa Kĩambo Ndikithagio ana. Kabisa. Thank you mũno makĩria. Ah, Nĩ nĩgetha gũcokereria, njikĩrie KRM. Ah, tũgĩkũnyita ũgeni tũkũnyitire ũgeni na volume kana na rwĩmbo rwĩtagwo Kiki Understanding Kiki Understanding. Na twagĩcoka twaumĩra na rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo Jane Wanene. Jane Wanene. Ah, Sam wa Kĩambo wa wamenyire rĩ nĩ kĩheo kĩa wĩini nĩgetha ũmenye atĩ nĩ ũkaina mũthenya ũmwe? Akĩke njuge nĩ tene tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndokire kwĩmenya rĩ ndakora ngwĩrire kũrĩa niĩ ndaciarĩirwo rĩ nĩ kũndũ mboco-inĩ ya mboco-inĩ cia biũ cia kĩa biũ nĩ kũndũ Kũrĩa gĩcagi-inĩ. Mboco iria ciĩtagwo kĩrĩa Koguo, kawaimũ. hĩndĩ ĩrĩa yothe ũtarĩ kĩrathi kana ya hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ cukuru rĩ twathiaga kũrĩithia mbũri rĩu wĩ kũu ũkĩrĩithia mbũri wĩra ndwarĩ ũngĩ nĩ gũtinda ũkĩina ũkanyita rũthanju ũtangita ũgatinda ũkĩgamba na na rĩ hĩndĩ ĩyo rĩu kwarĩ nyĩmbo nyingĩ ndaiguaga cia Sami Mũraa cia Mama Kiwinya rĩu ũkũrũnyita ũguo wambia kũina, "Eh, Mama Kiwinya" rĩu ũkĩhũra ngita ya kana ona na na rira na na rira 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 ũguo. Okay. Rĩu koguo niĩ hakwa mwene ngĩkũra nyendete kũina biũ. Ĩĩ na nĩ ndainaga mũno na kĩrathi ndanahũrwo mũno Nĩ kũina. Tondũ rĩngĩ rĩu nĩ ũkorirwo rĩu andũ arĩa othe mekũnegena kĩrathi ndũngĩaga list-inĩ hau. Na waina na Gĩkũyũ ũkaneo mondo ũguo. Rĩu koguo rĩ na ona nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe he my cousin twathomaga nake, in fact ona twaikaraga arĩ desk mate. Rĩu twaikara hĩndĩ ĩmwe akanja we nĩ ũgatuĩka mũkũrinũ we. Tondũ rĩu hau haitũ neighbor nĩ harĩa akũrinũ ona thaa ici. Rĩu ndaigua rĩngĩ ũtukũ ndarama ihũrĩtwo mũno na to twakomaga riko rĩ to twakomaga riko rĩ hĩndĩ ĩyo rĩ ũkarũgĩra ndirica nĩ mwanyu ndakamenye ũgathiĩ kũu keca gũkainwo rĩu ona ũrĩa rĩu akũrinũ marahũra ndarama makĩinaga rĩ rĩu wĩ kĩrathi ũrenda ũkũina ũguo. Okay. KRM. Yes. Korwo mũndũ ũgwĩtwo Sam wa Kĩambo nĩ mũkũrinũ korwo nĩ ohire kĩremba ũguo eragwo rĩu ũmenye rwĩmbo ta Kĩhiki Understanding ũmenye ũrĩa ngaina angiuga gwetha kĩhiki kĩmwe understanding rĩu angiugaga atĩ Sami wa Kĩambo ndikithagio ana. Akorwo na kĩũndũ kĩu gĩa kĩrĩa rĩu. Atĩ airĩtu kawanjoi kĩna ngobu wanyendire kĩaina rĩu nĩ ũngĩkainaga. Wandirikania mũkũrinũ no ndikĩũĩ kana arĩ mũkũrinũ wa kĩa biũ kana no kĩremba igĩrĩire ndacemanirie nake handũ e mũrĩu e mũrĩu gĩtiarĩ kĩa wĩra ngwĩciria kĩarĩ kĩa wĩra rĩu ndaiguaga akĩina rwĩmbo rwa mũthuri ũngĩ ndendete mũno etagwo Lawrence Indoro rĩu ndaiguaga akĩina atĩ ngũmũragia kana no anyende hanini nake kũnjĩraga tiga itherũ ndũrũ. KRM toria Tũrathiĩ na mbere o wega mwĩroreri, na nĩ haha kwa haha Saturday Weekend Edition, na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni, na mũgeni ũyũ nĩ Sam wa Kĩambu. Angĩkorwo wĩna kĩũria kana kaũndũ karĩa ũngĩkĩenda gũkorwo ũkĩmwĩra, ndũkaigua ũhingĩrĩrie, amu no ũtũme ndũmĩrĩri yaku kũgerera njĩra icio ciothe ũrakĩona hau TV-inĩ yaku. Na no wega ũgĩkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, Sam wa Kĩambu nĩ atũinĩire nyĩmbo nyingĩ, na nĩ icio imwe aragĩthiĩ na mbere gũkorwo agĩtũinĩra, na nĩ twendere gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, Sam, rĩu nĩ wakĩinaga kũndũ kũingĩ kũingĩ kũingĩ, no nĩ wakiririe ũguo ũkĩona rĩu aca, reke ndĩtungĩre nyĩmbo ciakwa, atĩ waingĩrire studio mwaka wa kĩ? Studio kũingĩra rita rĩa mbere rĩ, ndaingĩrire the year 2013. 2013, okay. Ndio nĩguo ndaingĩrire rĩa mbere. In fact, ona ti niĩ ndathiĩte kũrekondi. O ũguo rĩu waigua gĩkwĩra rĩ, andũ nĩ maiguaga ngĩina na kũu rĩ. Kanda ĩno ĩtagwo Jose rĩ, Gatutura rĩ, nĩ angoraga rĩu ndĩ harĩa ndaturagĩra ngari. Rita rĩa mbere kũmuona okĩte kwendia tũ CD. E mũcũnene rĩo. Yarĩ na ga CD getagwo harĩa nĩ Jose. Getagwo Biriko Bũrĩ. Ĩrĩ kamwe gathuri. Hĩndĩ ĩrĩa erĩga gũkũ nĩ atũheire ũhoro wa Biriko Boy na Arĩ na ga CD kau getagwo Biriko Boy. Rĩu agĩũka. Rĩu na tondũ he kanda ingĩ rĩu twaturaga nacio ngari icio njĩra, aya, haha he mũndũ mũini ũrendia CD na nĩwe ũkĩendete kũina rĩ, ndũke ũmũgeithie. Rĩu hau nĩho twamenyanĩire na Jose, na actually ngĩmũgũrĩra ga CD kamwe, tukĩgĩa ndũgũ kumania na hau. Rĩu nĩokaga rĩngĩ tũkarĩa tũboco kĩkĩ, akanjĩra, nawe ũguo ũinaga nĩ njiguaga nĩma nĩ ũrĩ thauti njega ya kũina. Haya, akĩona mũndũ ũngĩ wendaga gũthiĩ kũrecord, akĩnjĩra atĩrĩ, ũka tũtware mũndũ ũyũ haha studio akarekondi. Rĩu twathiĩ twatwara mũndũ ũcio akarekondi rĩ, nĩguo ndaiguire rĩu ndirĩ ndona handũ ngita ikĩhũrwo live kana kĩ, ngĩigua kĩndũ kĩu nĩ kĩagĩa cama mũno. Ah, ngiuga ĩho nani nĩ ndĩ rwĩmbo. Ũhoro ũrĩa wĩ wa manda, ona ndambire kũhũrĩrwo kũrekondi ĩ single track. Single track. Ĩyo ya rwĩmbo rũu rwa Jane Wanene. Rĩu ũrĩa akiuma na master yake rĩ, na niĩ ngiuma na yakwa. O kũu thaa icio. O hĩndĩ ĩyo. Rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie, ndambire kũrekondi rita rĩa mbere. Rĩu ndakinya mũciĩ, rĩu ndekĩra ũguo, ndeigua atĩ nĩ niĩ ndĩraina redio-inĩ, ngĩigua bana, ngĩona ĩ nĩ ndĩrabatara kuongerera kĩ bidii. Bidii kana kĩo. Ĩĩ, kana kĩo. Rĩu nĩguo ndakĩongereire nyĩmbo ingĩ, rwĩmbo rwĩtagwo Wakanyugi Senior, he rũngĩ rwĩtagwo Icera Rĩaku, he rũngĩ rwĩtagwo Filomena, he rũngĩ rwĩtagwo Baba Witũ Wĩ Igũrũ. Ĩyo nĩ volume Ĩyo nĩ yaku volume yaku ĩkĩihũra. ya mbere ĩrĩa warutire wathiĩ studio. Yes. Thank you mũno kwĩ Jose Gatutura, tondũ nĩ agĩtũmire Ya ĩni. Tũkona mũndũ wĩtagwo Sam wa Kĩambu. Thank you mũno. Na mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra wa gũkorwo agĩpromote, nake athiaga handũ hangĩ, nake Ngai akorwo nĩ amũpromotaga na njĩra citiganĩte. Ta rĩu onawe Jose, harĩa mwacemanirie nawe, nĩ ngwĩhoka he mũndũ ũngĩ ũnyitĩrĩire nake agatuĩka nĩ akinyĩte handũ hangĩ. Mũno. Thank you mũno. Na nĩ watũhe ũhoro wa volume yaku ya mbere, na watwĩra waingĩria studio mwaka wa 2013. 2013. Na ũgĩkĩruta nyĩmbo icio ciothe. So far wĩinĩte nyĩmbo kana album cigana? So far ndĩ na album ithatũ, na rĩu ya kana nĩyo tũkĩrorete igũrũ, nĩyo yerekeire rĩu gũka. Na ndĩ na ma nĩ ĩgũka o na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Volume yaku ya Ĩĩ, nĩ kerĩ ĩkuma. ĩtagwo atĩa, na ya gatatũ? Volume yakwa ya kerĩ rĩ, ĩtagwo Kĩhiki Understanding. Nawe volume yakwa ya gatatũ rĩ, o mbere hau Kĩhiki Understanding nĩho he rwĩmbo ta Kairĩtu Gake na Ngobu, he rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo Ndikithagia Wana, he Sami Gaitũ, he rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo Magi, he rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo Mũriũ wa Mami, he rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo Ngũinĩra Ithe Witũ. Ngũinĩra Ithe Witũ. Na ngona maũndũ magĩthiĩte na mbere wega na njĩra ya mwanya mũno. Ngona nĩ twarĩkia ũhoro waku wĩgiĩ volume 1, na no tũhutĩtie maũndũ maigana ũna megiĩ volume 2. Tũgĩcokereria nĩ tũkũhutia ũhoro wĩgiĩ volume 2 na volume 3, no tũtanamba kũhũmũka rĩ, nĩ njiguĩte aini aingĩ, na mũno makĩria gũkũ gwitũ, aini aingĩ meĩtanagia na amamu ao, na ũkaigua aini ao aingĩ nĩ mainĩire a maitũ wao, na nĩ rĩa mũno ũkore aini matambũrĩte dadi wao. Nĩ ingĩtua gũtarĩra nyĩmbo iria njiguĩte aini mainĩire dadi. He rwĩmbo rwa mũndũ wĩtagwo John DiMathew nĩainĩire dadi. Nĩ nyĩmbo ndare mũno njũĩ andũ mainĩire baba wao. Andũ nĩ gũthura makoragwo aini nĩ kwenda matendete maithe, makenda a nyina, kana gĩtũmi nĩkĩ, na nĩkĩ gĩatũmire ũingĩre studio uge ngũinĩra Ithe Witũ? Okay, mbere mbere rĩu nyambe ngũtarĩrie rwĩmbo rũu rwa ithe witũ rĩ. Tũraria ũhoro wa ithe witũ ũyũ wa gũkũ thĩ, tũraria ũhoro wa ithe witũ ũrĩa wa igũrũ. Wa igũrũ. No ti kuga atĩ atĩ tondũ ndũnainĩra mamu wanyu, atĩ tondũ ndũnainĩra mamu wanyu kana wainĩra baba wanyu nĩ ũmũthũire. In fact aciari tũmendete mũno. No harĩa rĩu rĩngĩ na rĩngĩ kũringana hihi na ũguũrio ũrĩa mũndũ aguũrĩrio rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩu ũkaina rĩu kĩu waina rĩu hĩndĩ ĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩyo. No rĩu gwakinya rĩu handũ hangĩ rĩ, ũgĩthiaga ũkona atĩrĩ nĩ ma rita rĩrĩ rĩ, ĩ tondũ rĩu ũndũ ũyũ ũini nĩ kĩheo kiumaga na kwĩ Ngai, ũkaigua rita rĩrĩ Ngai arandeithia atĩrĩrĩ kana aranjarĩria atĩrĩrĩ, reke nyine ũhoro wa wa ũndũ fulani. Rĩngĩ rĩu tarĩu ndahota kuga ĩ, reke rĩu rita rĩrĩ nyine ũhoro wa Kĩmani wa Magui. Nĩ ndũiguaga mũndũ ũngĩuga Nĩ na chorus ĩkorwo ĩ uu, uu. Ĩni, ya. Githĩ ndũiguaga mũndũ akiuga atĩ ũkaigua mũndũ ũngĩ nĩainĩra mũrata akamwĩra ndũkariganĩra nĩ wandeithirie ndĩna thĩna. Rĩu kũringana na kĩ? Ta Na ona ũrĩa rĩu ta mũndũ ta rwĩmbo areka. rwĩmbo rũinagwo nĩ rwainĩtwo mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo George Wanjaro. Na ndĩrwendete mũno rwĩmbo rwĩtagwo mũthiũrũrũkano. Ngĩkũhe example no wa Ya, Wanjĩra. Na nĩ augaga akauga atĩrĩrĩ, kũrũga wa Wanjikũ tondũ njiguaga ũkiuga no wende kũinaga ta Wanjaro. Hĩndĩ we ĩngĩgakinya ndũkanacũne igata ribaru. Exactly. Rĩu Agakorwo rĩu hana hathiaga rĩu hathiaga ũguo. Reke rĩrĩ, andũ amwe maugaga rwĩmbo rũrũ ũraina ithe witũ nĩ baba wanyu, ũngĩ akauga nĩ ithe wa igũrũ. Reke rwĩmbo rũrũ tũrwamũkĩre nĩgetha andũ magũkanĩre kũmenya ũkoragwo ũkĩinĩra Ngĩinĩra ithe witũ ithe ũrĩkũ. ũrĩkũ, na nĩ tũgũcoka tũcoke oro haha. Thiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ ũndũ wothe ũrenda kũmenya kana ũgũtũmenyeria mũthenya waku ũhana atĩa. Tũgũcokereria nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri ciaku. No ũrĩa ũragĩtũmenyithia ũrĩa tũragũtwarithia na mbere na njĩra njega. Ngĩhoka nĩ tũrateithania wega. Niĩ KWM na KRM na twĩna mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo Samuel Kembo, mũndũ nĩ oragia. Rwĩmbo nĩ ngũinĩra ithe witũ. Ina nyinĩre ithe witũ Ngai mwene hinya ndĩmwĩre baba ũrokumio Ĩ kwĩ ũmenyo ngamenya kwĩ indo cia kũrĩa na ingĩ cia gũte nĩ kũrĩ njĩra ya muoyo ona ya gĩkuũ nĩ kũrĩ njĩra ya muoyo ona ĩngĩ ya gĩkuũ. Your DJ is Na only just ndũkamake beginning. na ndakũhĩnga nĩ sorry njohera. Nĩ gũte Nĩtwendanire niĩ nawe mwanake tũkĩrĩa thĩna thĩna warĩ mũnene. Ndĩraheirwo rũgano ndĩrateka takwa. Tunacemania na andũ aingĩ ngereirwo na manene. I know you gonna dig this. Nĩguo marũme tũranaga ciane o mũhiki akĩhĩtũka no mwĩhũgũro tũhĩngagwo mũno ira tũcigatarũka ĩroreire ahiki ta ngari cia mahenya ona mekĩra tũkuo twa cume miniskati na tũmĩbuto very tight cia gũtũma tũmerie mata makĩhĩtũka ĩrĩroragĩra niĩ ngarĩo na maitho. Thank you mũno mũno Sam Wakembo nĩ twarĩkia gũcokereria na no tũragĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkũmenya ona kũringana na ũrĩa ndĩrona ndũmĩrĩri cigĩũka. Eroreri nĩ maratũma ndũmĩrĩri kwa wĩingĩ na angĩ magakĩũria ciũria magakiuga nĩ mendete nyĩmbo ciaku kũgerera kwa Gĩkũyũ page Gĩkũyũ television. Nĩ ndĩrakĩona mũndũ ũrakĩta Mbisha Zalis mwene Naivasha ekuona Magikani Mu Paul Gũthua Mwĩhaki, asante sana na Joan Shikigwa nĩ ndagĩkuona na Shiko from Ruiru na show inatubamba sana. Njĩtagwo Njoroge na nĩ ndĩrakena mũno gũkorwo ngĩona Sam wa Kĩambo kũu, nĩ ndĩmwendete na nĩ role model wakwa. Hi Peter Macharia, tuko mitamboni pamoja sana. Njĩtagwo Jim Kim na nyumĩte Nakuru na nĩ ndĩrakena kuona Sam wa Kĩambo nĩ ageithĩke mũno makĩria. Hi Gĩkũyũ TV, njĩtagwo Wangari na no nyende gũkorwo ngĩũria Sam kana hihi nĩ arĩ people. Okay, nĩ egũtũcokeria kĩũria kĩu. Ngakĩona hena mũndũ ũrũngĩ arakiuga show iko chonjo kabisa, nĩ Saimo kutoka Kinoo, nichezee song ya miji miji na ingoja sana. Hi Karina wa Magui, ati mko cute sana na asante sana kwa kutuletea Sam wa Kiambo, nĩ atũkenagia na nyĩmbo ciake. Njĩtagwo Njoroge na nyumĩte kũndũ gũgwĩtwo Gĩtarũ, na Sam wa Kiambo nĩ ageithĩke mũno. Hi, nitumie nichezee wimbo wa Sam wa Kiambo Kĩhiki Understanding na nĩ ngũkena. Tũrerora tũrĩ aingĩ twĩ gũkũ itũra rĩa Wangige na nĩ mũratũkenia mũno. Sam wa Kiambo, tafadhali tuimbie Kĩhiki Understanding. Acio icio nĩ ndũmĩrĩri iria ciagĩrĩire gũkorwo cikĩingĩra gũkũ, na andũ nĩ ũrakĩona nĩ makenete Mũno. na makĩria ona ciũria, na nĩ ũgwĩthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩmacokageria Tũkũmacokeria ciũria. Ciothe. Nĩguo KWM. Thengiũ mũno KRM nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩthoma ndũmĩrĩri. Na hau nĩ ndaigua ciũria cigana ona makorwo makĩũria Sam wa Kĩambo itaingĩrĩte gũkũ kwa Ethemethi. Na kĩũria kĩmwe ndaigua gĩoka hau nĩ kana Sam nĩ arĩ people. Na nĩ kĩrĩkũ kĩngĩ gĩoka hau mwĩrori enda gũkorwo agĩkĩmenya? Ndaigua akĩtia rwĩmbo rũu rwa Kĩhiki Understanding, nĩruo tũkorirwo tũkĩ welcome Sam naruo, na no tũgũkorwo tũkĩrũringithia oro rĩngĩ, amu haha kwa haha tũkũnengagĩrĩria kĩrĩa wenda na kĩrĩa wetia, na twakũnengereria ciĩ ng'ima ng'ima, na nĩkĩo kuona Sam wa Kĩambo onake tũmũrehire e complete. Nĩ ngatho mũno makĩria. Tũcokerie kĩũria kĩu nĩgetha na niĩ ngĩingĩra gũkũ kwa Ethemethi. Ndorio kĩrĩkũ? Kana nĩ ũrĩ people? Kana nĩ ũrĩ people? Ah, ĩni, people, people, people nĩ andũ aingĩ. Tondũ rĩu Ũguo nĩ kuga nĩ ũrĩ people, nĩ ũrĩ nĩ shabiki. Plural, nĩma? People nĩ plural, no? Ĩĩ. Yes, nĩ ndĩ andũ aingĩ mũno, tondũ ona inyuĩ, twambie na inyuĩ mũrĩ andũ akwa. Thank you mũno. Ah, Sam wa Kĩambo nĩ wageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sam wa Karura ka Mũnyaka. Ndageithĩka mũno, Wa Sami Gĩkũni. wa Karura. Ngakuona oro haha. No geithia mũndũ wĩtagwo Engineer Paul wa Free Area, nĩ kuma kũrĩa mwena wa Naikuru. Nĩ ũĩ mũndũ wĩtagwo Sue wa Kuria? Sue wa Kuria. Kuma Ruiru Dam. Onake e mũtambo-inĩ mũno, akauga Ruiru Dam nĩ maragĩtwamũkĩra na njĩra njega. Arenda He mũndũ kũima. wĩtagwo Maria wa Methu agwatũkinyĩrĩra, na he mũndũ ũngĩ ũranjĩra atĩrĩrĩ, Sam wa Kĩambo ndakahĩtie kumĩra kũu atanyinĩire rwĩmbo rwĩtagwo Wendo ti Mũkimo, my favorite after Kĩhiki Understanding. Thank you mũno, no tũgũkorwo tũgĩkũnengereria rwĩmbo rũu amu twĩna mwĩrĩ ũgwĩtwo Sami nginya cigĩrĩ thaa 7. Na he mũndũ nake ũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, Sam wa Kĩambo kana no ũke gũtũinĩra gũkũ Mombatha, nĩguo aroria. Thank you mũno. Nĩ Sam, no tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa mũngĩkĩhota gũkĩaranĩria na Sami nĩgetha maũndũ ta macio na mangĩ maingĩ mũkorwo mũgĩkĩaranĩria. No ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jacinta Kagwe Njomba, onawe ndagĩkuona, na mũndũ ũgwĩtwo Francis Irũngũ, nake arauga nĩ kuma Umoja, akauga ngeithĩrie mũno mũndũ ũgwĩtwo Sam wa Kĩambo, na akauga the show is wow. Tũgakiuga nĩ ngatho mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Sam. Yes, Kima. Twakinyia na nĩ twarĩtie ũhoro wa volume yaku ya mbere Jane wa Nene, na tũkaria ũhoro wa volume ĩno ya Ya kerĩ. Kĩhiki Understanding. Na rwĩmbo rwa Kĩhiki Understanding rĩ, rwagũkire na njĩra ĩhana atĩa? Tondũ rwĩmbo rũu nĩ rwahutirie athuri na njĩra ya mwanya mũno, na makĩona ta woka kũina rwĩmbo rũu kũmatetera na kũmonia njĩra ũrĩa aingĩ mangĩka maũndũ mangĩkorwo magĩũka me maritũ. Okay, rwĩmbo rũu ĩ nĩ rũnene mũno na nĩ rũkoragwo rũkuanĩte mũno. No kĩrĩa, okay, ngwĩrire harĩa ndarutaga wĩra harĩa garage-inĩ rĩ, rĩu ndĩrĩ o hau ũguo rĩ, hĩndĩ ĩmwe kwĩ hwainĩ gũgĩthiĩ gũtuka rĩ, nĩ hokire customer kana client, kĩrehe ngari yake rĩu hau tũmĩture. Na tũgĩtura no twakĩigua akĩhũrĩrwo tũthimũ, hihi nĩ kĩ kaĩ wĩkũ kĩ kĩ. Tũkona ithuĩ rĩu nĩ atũhũra mbica rĩu twĩ wĩra-inĩ, ngwĩhoka hihi agagĩtũma mũciĩ. Agagĩkiuga Akiuga ndĩrĩ o hĩndĩ ngari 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 ndĩrĩ ĩragĩthondekwo. ĩragĩra. Nĩ twarĩkirie tũrĩ acerere, tondũ twarĩkirie o hakuhĩ thaa 3 cia ũtukũ na kĩndũ. Mũthuri ũcio agĩtũthaitha mũno, agĩtwĩra tũmũi tũtige nĩ akinya. Tũgĩciria no okorwo hihi nĩ insecurity barabara na kĩ. Tũgĩkĩrutĩra tũkiuga tũmũtware. Mũtwara ngari rĩu yake mbere na ĩngĩ, rĩu tũkĩoya ngari ĩngĩ hau garage tũgĩthiĩ. No twakinya gwake mũciĩ, ũndũ ũrĩa rĩu warĩ wa magegania rĩ, aringaringa mũrango ũguo, ahingũrĩrwo mũtumia ahingũra rĩ, ũyũ ũrĩa mũtumia amwĩrire, ambire kũmwĩra Nĩ kiugo kĩa mbere, ndĩranĩica. amwĩrire atĩrĩrĩ, "Utaniambia kama ulioa mimi ama ulioa gari." Na agĩkũmwo mũno. Rĩu akĩingĩria heho rĩu nginya ĩraga mũtumia wake atĩrĩ, "Ndũkanegenie mbere ya athuri aya, tondũ athuri aya twathomaga nao." Ndekwenda gũconoka. Ndekwenda gũconoka. Rĩu tuima hau tũkĩinũka, nĩguo twathire rĩu tũkĩdiscussaga ũhoro ũcio na arĩa twarĩ nao. Rĩu angĩ makorania, wekorwo nĩwe ũngĩka atĩa? Rĩu mũtumia agwĩkĩte ũguo, ta rĩu wekorwo nĩwe ũngĩekire atĩa? Okay, understanding. Yes, rĩu hau nĩho rĩu mũndũ njama ĩmwe yambirie kuga, "Ĩ, niĩ ona ndingĩmwaria ona ndingĩmũhutia." Tondũ rĩu he ũngĩ ũkuga, "Niĩ rĩu ndagĩka ĩyo angiuma ikobia ngakĩ." No he mũthuri ũmwe oigire, "Niĩ ndingĩmwarĩria. Ingĩingĩra nyũmba ĩyo bange tũindo twakwa wega." Ngethe kĩ understanding. Thiĩ ngethe mahiki nĩ maingĩ na gũkũ. Okay, Sam. Rĩu nĩho rĩu kĩ ndambĩrire ndagĩire na message ĩyo. Thank you mũno. Na ngĩũka rĩu tondũ kĩrĩ ũmwe artist rĩu ngĩgĩtukania rĩu maũndũ maingĩ tondũ nĩwona rĩu hau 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 hatiakĩrĩ na ndege ya Malaysia hau. No rĩu nĩũramenya ũkĩhe ndege yorire koguo no ũthiĩ na wagwo. Na tondũ onayo nginya ũmũthĩ ndĩrĩ yoneka. Na ũkĩona uge ũkuga kĩhiki ndũkuga kahiki kana mũhiki. Okay, Wamenya- kĩrĩa gĩatũmire okay, in fact rwĩmbo rũu ngĩambĩrĩria kũrũina rĩ nyambĩte kuga kahiki no ingĩona kahiki gatirĩ Kanini. gatirĩ na impact ĩrĩa nona ngĩkĩra kĩhiki na ngĩigua nĩ Sam, nĩ tũhutĩrie ũhoro wa harĩa. volume yaku ya gatatũ. Ũtwĩre volume yaku ya gatatũ ya nĩ ũgũtwĩte ũrĩa ĩtagwo. Ũtwĩre ĩna nyĩmbo cigana na na ĩna nyĩmbo cigana. Volume yakwa ya gatatũ ĩna nyĩmbo ithathatũ. Ĩna nyĩmbo ithathatũ. Ĩna Twĩre nyĩmbo ũrĩa ithathatũ. ciĩtagwo. Hena rwĩmbo rwĩtagwo Shume Shume. Na nĩyo title ya album. Hena rũngĩ rwĩtagwo Wendo ti Mũkimo. Hena rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo Minji Minji rwendetwo mũno nĩ andũ. Hena rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo Ndiahĩtirie. Ndiahĩtirie. Ĩĩ, Ndiahĩtirie kairĩtu. Hena rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo Sugar Shot. Sugar Shot. Na hena rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo Tiga nĩwe Ngai. Ta tũhutĩrie either Shume Shume kana Wendo ti Mũkimo hanini, tũcoke nake mũharĩria wa tabarĩra atũnengererie rwĩmbo rũrĩa rũmũkuhĩrĩirie mũno nĩgetha tũgĩtwarithie na mbere. Tũgũcoka oro haha. Ngũhutia Shume Shume na Minji nĩma. Okay. Shume Shume ĩthiaga aya hiki gũthakara mahana riũa ndĩmeroragĩra caminga merirĩria ngoria korwo no matuĩke indo cia thakame kaba nyandĩkĩte mathai ya kũrĩithia ona mekĩra tũkuo twa cume cume miniskati na tũmĩbuto very tight cia gũtũma tũmerie mata makĩhĩtũka ndĩrĩroragĩra niĩ ngarĩo na maitho. Thank you mũno. Nĩ niĩ ndacetire thimũ ngĩgwĩkĩrĩra mbici nĩkĩo thikũ ici wahũre kwĩraga ndĩrĩo mbici no nĩ harĩa ndonire tũtingĩteithania nawe njaragia ma ngoro yakwa ma ndiakenirio nĩwe njaragia ma ngoro yakwa ma ndiakenirio nĩwe ndĩraga nĩ minji minji ndĩroka gũkora rĩrĩa ndonaga tũbica twega Facebook-inĩ no githĩ we warĩ igwa na mũka wa kweru ndakuonire ngĩira ngoro nyingĩ mboeka mũno ndakuonire ngĩira ngoro nĩwamboire mũno. Tuonanire tũrĩ agima tũkĩendana ngĩkwĩra nĩ ndĩtera na ngaigania ngĩkwĩra bata wakwa nĩ kũgĩa mũciĩ. Your DJ is na only just ndũkamake beginning. na ndakũhĩnga nĩ sorry njohera. Nĩ gũte Nĩtwendanire niĩ nawe mwanake tũkĩrĩa thĩna thĩna warĩ mũnene. Ndĩraheirwo rũgano ndĩrateka takwa. Tunacemania na andũ aingĩ ngereirwo na manene. I know you gonna dig this. Asante sana, thank you muno mundu gwitwo Ann wa Karanja nĩ gũkoragwo ũgĩtũtwarithia na mbere thĩinĩ wa tabarĩra ya haha kwa haha tũgacokia ngatho cia mwanya mũno na ndĩrona twĩ ndagĩka-inĩ cia kũinĩkĩrĩria piũ piũ nĩgetha tũthiĩ tũgakĩrĩe ranji. Mũndũ ũgwĩtwo Sam wa Kĩambo. Nĩ ndĩrona aini aingĩ nĩ arĩa maraina mũthũngũtho nĩ aroka agathiĩ studio agacomora rwĩmbo rũmwe rwa gospel. Hihi we nĩ ũgĩte na mũbango ta ũcio? Reke njuge niĩ mũbango ũcio ndagĩire naguo o tene. Nyĩmbo ciakwa ciothe ũngĩcirora rĩ, ndarĩkia kũina rwĩmbo rwakwa rũrĩa hingaga naruo album rĩ, ĩkoragwo ĩ gospel song. Ĩ gospel songs. Ciothe album ciothe. Thank you mũno. Kĩũria kĩngĩ ngũkũria na nĩ kĩũria gĩa bata mũno. Aini tawe Na angĩ aingĩ arĩa mathiaga studio makarekondi nyĩmbo ciao nĩ maracemanagia kana mabanga mũcemanio. Aini arĩa mahũraga nyĩmbo man one na matinĩte nyĩmbo ciao. One man. Man one. Kana Ah, man one. Man one. Ĩĩ, no ũndũ ũmwe. Ah, kana man one matikae gũcoka gũthiĩ nyĩmbo-inĩ kana mĩgithi-inĩ makaina nyĩmbo cia aini arĩa mathiĩte studio na makarekondi. Ũndũ ũyũ hihi nĩ kana nĩ ũguo njiguĩte nĩguo kana ũngĩtwerethera atĩa? Okay, ngwĩciria atĩrĩrĩ, Kĩmani wa Magui, Gĩkũyũ kiugaga atĩ ndũkagũthe ĩtarĩ ĩroima irima, no no wega tondũ nĩũĩ narĩo gũtuĩkaga rĩagĩikia nguo rĩtikĩhithĩkaga rĩngĩ. Tondũ rĩu okay, hena thĩna ũmwe wĩho, kana thĩna wagĩire ho, hihi hĩndĩ ĩyo rĩu kabere ithuĩ tũtarĩ kuo, tondũ ona ta niĩ rĩu ngĩũhĩga niĩ ngorete kũrĩ ona one man. No rĩu hihi rĩu ihinda rĩu nĩ rĩgĩthiĩte rĩgakinya rĩngĩ ũkona atĩrĩrĩ, kwĩna andũ maraigua atĩrĩrĩ, nĩma haha rĩ, haha tũrĩ ahihinye. Na rĩu ũngĩigua handũ ũrahihinywo rĩ, rĩu mũndũ ũrĩa ũrĩa mũndũ rĩu ekaga rĩ, rĩu nĩ itacũkia rĩu oyaga rĩa kũmenya atĩrĩrĩ, ngwĩka atĩa nĩgetha ndige kũhihinywo haha. Tondũ ũkũigua ĩgĩkaya nĩ nũme. Ũkũigua ĩgĩkaya rĩ nĩ nũme, na no nginya ĩgerie gwĩteithũkia. Koguo rĩ, na rĩu onawe ndũngĩgĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, onawe we mwene, atĩ ũtuĩke atĩ we nĩwe ũtuagĩra ng'ombe, no atĩ kanua rĩ, kanua ge gwaku. No mũkamo wĩ kwa cia Thank you mũno Kĩoka, nĩ twathererwo nĩ kĩũria kĩu na nĩ wagĩcokia na njĩra ya mwanya mũno. Ũyatwĩra wĩ role model. Ĩĩ, niĩ ndĩ role model. Role model yaku nũ? Kana role model waku nũ? Role model wakwa rĩ, nĩ mũthuri wetagwo Sam Kenothia. Mũtigaire. Mũtigaire. Although no harĩ mũthuri ũngĩ nyendete mũno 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 mũno, na mũthuri ũcio nĩ ndĩmwethaga na ndirĩ ndamuona, no no ngũmwetha. Etagwo atĩa? Etagwo SK Kimani. SK Kimani. Athuri acio erĩ nĩo mani inspire SK mũno. Kimani, ũguo no ũmwethaga. Nginya ũmũthĩ ũyũ no ndĩmwethaga. SK Kimani harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, role model waku nĩ akũgwethaga na nĩwe wĩtagwo Sam wa Kĩambo. Na ti ndĩmwethe oke harĩa ndĩ, nĩ menye harĩa arĩ niĩ thiĩ. Agũkore, kana ũmũkore. Niĩ thiĩ ndĩmũkore. Ndĩmũkore twarie ciugo igĩrĩ. Na ndakorwo ndĩna gĩa kũmũtigĩra anyue thubu rĩ, njũĩ nĩ akanyua thubu. Okay, Sam wa Kĩambo, no twende gũkorwo tũkĩmenya hihi kwanyu rĩ, nĩ kwarĩ na mũndũ ũngĩ wainaga kana nĩwe wakorirwo ũkĩhana ta ũkũrehe kĩũndũ gĩkĩ kĩa wĩini? Gwitũ andũ nĩ aini mũno. Piũ piũ piũ. Ũndũ ta mami ndũngĩmũcinda kũina. Sister yakwa taguo. No rĩu ũndũ ũrĩa rĩu funny. Mainaga me bafu. Mũndũ oima nja. Oima nja wa ũrĩ ũguo. Ũhoro ũcio no wathirĩra hau. Koguo rĩu gũkorwo ũkĩhana ta ũgũtunga nyĩmbo ũthiĩ studio nĩwe wakorirwo. Niĩ nĩ niĩ wa mbere mbarĩ itũ yothe na ndirĩ ndaigua mũini ũngĩ. Na nĩ moyaga Na wĩini nyĩmbo waku ici na ciaku njĩra njega. ũtungaga Mbarĩ itũ na atĩa? nginya ndĩraina. Idea ĩno yaku ya gũtunga rwĩmbo rĩ, hihi nĩ atĩa idea yũkaga atĩa? Okay, niĩ reke njuge atĩrĩrĩ, ndihotaga gũtarĩria tondũ nĩ njikaraga ũguo ta rĩu ona ũguo tũikarĩte nawe haha. No ũigue nĩ ngĩkinya harĩa rĩngĩ njigue nĩ ndagĩa na kamero. No niĩ nyĩmbo ciakwa ciambaga gũka kamero, ngaigua ndĩna kamero ndĩ very sweet. Ngamba ngaga save handũ. Rĩu ngagethagĩra message na rĩu story line. Oho, rwĩmbo rũgagĩũka. Rwĩmbo Kuma rũgoka. 2013 thaa ici twĩ 2018. Hihi rũgendo ruo ruonete atĩa? Na nĩwamenya harĩa hakĩrĩ ona mũini mwerũ arenda gũkorwo agĩthiĩ studio, erĩgĩrĩire kĩ kana agĩrĩire gũkorwo akĩmenya atĩa? Mathĩna nĩ wagereire na wamoire atĩa nĩguo ũkinye haha ũrĩ? Ũndũ ũrĩa wĩho na nĩ ũndũ ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ĩyo mbara nĩ nene tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩonekaga ũguo raithi. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa rĩu ũkuona atĩ rĩu ta rĩu nginyĩte rĩu haha ũguo, nĩ ngereire maũndũ maingĩ mũno, maritũ mũno ona nginya thaa ici. Tondũ mbara nĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno. Rĩu ũgathiĩ rĩu ũgakora andũ maroiga ĩ wa Kĩambu ahana, wa Kĩambu ekaga. Koguo rĩ, ũngĩtuĩka rĩngĩ nĩ ũkũmategera matũ rĩ, nĩ ũkũriganĩrwo nĩ harĩa we ũrorete. Koguo rĩu kĩndũ kĩa mbere, mũndũ amenye atĩ gũtirĩ thayũ. Nĩ kũhiũ mũno. Rĩu no nginya rĩu ũikare rĩu wĩ we, na wĩmenye. Na wĩ we. Na ũrorete harĩa ũrathiĩ. Na ũrorete harĩa ũrathiĩ. Nĩ ũthiaga rĩngĩ kũndũ kũngĩ ũkaigua andũ nĩ makũ discourage mũno. Ĩĩ, ũkaigua rĩngĩ werwo ĩhĩ, we nĩ hĩndĩ ũrambĩrĩirie kũina wethe gũkũ tũtinde kũhe wĩra ũine. Ndũngĩonerwo kanya gũkũ. Atĩ ũinĩte rwĩmbo rũrĩkũ na rũrĩkũ, nona? Ũguo. No rĩu ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũgũkua ngoro atĩ ũcoke mũciĩ uge atĩ hĩ, tondũ karwĩmbo gakwa no kamwe kana nĩ igĩrĩ, reke njoke mũciĩ. Hau no, hau no ũngĩkorwo ũgwĩte biũ. Ũrĩte harĩa Thank you harĩa mũno makĩria ũkũrĩte. nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩmenya ũguo, na nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Mwas. Etagwo Mwangi wa gym, On Time Gym, kũrĩa mwena wa Ngara Fig Tree. Akauga nyĩmbo ciaku nĩ gũkenagia kana nyĩmbo ciaku nĩ makenagia mũno. Na On Time Hotel nĩ kũrĩa mwena wa Wendani, na On Time Gym Accessories kũrĩa mwena wa Bypass. Na mũndũ ũgwĩtwo Kĩnuthia First Born akauga onake nĩendete nyĩmbo ciaku mũno, arĩa kũu mwena wa Bypass. Makauga sana. tũkinyĩre mũndũ ũgwĩtwo Mũriũki wa Kamae na mũthuri ũgwĩtwo Ngaruhia me kũrĩa mwena wa Kahawa West, makauga tũkinyĩre oro hau. Na Sam, twĩna ciũria nyingĩ nyingĩ mũno tũngĩenda kũmenya ũhoro waku, na ngona ta rĩu he kĩũria ingĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, volume ya kana ũratũbangĩra atĩa? No nyende gũkorwo ngĩmenya atĩrĩrĩ, mĩaka 5 kuma rĩu ũgakorwo kũ? No nyende kũmenya ciũria nyingĩ nyingĩ nyingĩ, na tondũ ndĩrakĩona tũkĩrwo tuohe matamu tũkorwo tũgĩkiumĩra nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo DJ Afro Amigos akorwo agĩkĩingĩra rĩ, no nyende ũtwĩre ciugo ciaku cia mũthia, ũcoke ũtũhe namba yaku ya thimũ nĩgetha ũtwĩre hihi ũmũthĩ ũrathiĩ gũtũringithĩria kĩhiki understanding kũ na cume cume, na ũcoke kĩũria kĩu kĩngĩ mwere ũrĩa angĩenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ wĩini waku, na mũndũ ũngĩenda ũmũteithĩrĩrie nĩgetha ahote gũkinya hau ũkinyĩte thĩinĩ wa wĩini kana kĩheo kĩrĩa kĩngĩ gĩothe rĩ, ũtũhe namba yaku ya thimũ nĩgetha twĩke atĩa, tũkorwo mwĩrori akorwo agĩgwetha na njĩra ĩyo. Mwĩroreri amenye kũrĩa ingĩoneka. Okay, ni ciugo ciakwa cia mũthia kwĩ mwĩroreri kana kwĩ mũini mwenzangu kana mũini ũrĩa ũreyũkĩria, tondũ ona aini arĩa mekuo thaa ici kwĩ mũndũ rĩngĩ ũtukanĩirwo nĩ maũndũ. Ndĩmwĩre kĩndũ kĩa mbere, twerirwo atĩ agiginyani nao megwatagĩra kĩa hinya. Koguo rĩ, tondũ okay, maũndũ thikũ ici gũtirĩ kĩndũ ũngĩona ũguo raithi, koguo no nginya tũgiginyane na twĩyũmie biũ nĩgetha twĩke atĩa, tũhote gũkinya harĩa Ngai we mwene Ngai arenda tũkinye. Kĩũria kĩu kĩngĩ, mĩaka 5 harĩa ngũkorwo rĩ, okay, niĩ no nyende mũno rĩrĩ gũkorwo atĩ ũini wakwa rĩ, mĩaka-inĩ ĩngĩ rĩu ĩroka, mĩaka 5 rĩ, ũkorwo rĩu wambatĩrĩte kĩrathi ũũ atĩ ndĩ harĩa hothe ndĩ kana ndĩ maũndũ-inĩ marĩa mothe ndĩrĩkaga kana ndĩ harĩa andũ arĩa othe marĩnyonaga nĩ marĩonaga kĩrĩa kiumanĩte na kĩheo kĩa ũini wakwa. Thank you. Rĩu Na nĩgetha na nake Ngai kĩũria ambarare. kĩu kĩngĩ ũgũtũcokeria na namba ya thimũ wona twakũhũrĩra, ũtwĩre mbaĩ, no tũhe namba yaku ya thimũ, na hihi angĩkorwo nĩ rũrenda rwa Facebook, rwa Instagram, kana nĩ ũkoragwo kũrĩa kwa YouTube mũndũ ũngĩbatara hihi rwĩmbo? YouTube ndĩkuo, ũgũthiĩ o Sam wa ũgũsearch o Sam wa Kĩambo, nĩ ũkũrehera nyĩmbo ciakwa ciothe. Namba ya Facebook ndĩĩtagwo Sam wa Kĩambo Kĩhiki Understanding Original, tondũ kwĩna Tũrĩ nyingĩ kũu ũguo. Haya, namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 809 171. Na Gĩkũyũ nĩ kuga nĩ 0 7 2 3 8 0 9 1 7 1. Okay. Sami wa Kĩambo Nairobi nĩ ũkũnyamũkĩra. Aha. Nĩ ngũkwamũkĩra. Okay, Ũguo asante ũndũ wothe sana. ũngĩenda ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Sam wa Kĩambo nĩgetha akorwo agĩkũnyitĩra na njĩra itiganĩte, atwĩra namba yake nĩ 0723 809 171. Aranĩria nake na kana mũtũmĩre ndũmĩrĩri nĩgetha mũkorwo mũkĩaranĩria maũndũ mangĩ maingĩ mũno makĩria. Hihi no wĩ hau na no wende gũkorwo agĩkũnyitĩrĩra ũkinye harĩa akinyĩte wĩini-inĩ. Thank you mũno nĩ gũtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa cihandire thaa 4 nginyagia thaa ici. Ndĩrona ona mathaa ma Afro nĩ moru, tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩtindĩkĩrĩria, no nĩ tũkumĩra na rwĩmbo rũrĩa rwa mũndũ gwĩtwo Sam wa Kĩambo, na nĩ rwĩmbo rũrĩa wamũmenyire naruo nĩ rwĩtagwo Kĩhiki Understanding. Nĩ ngatho mũno, njĩtagwo Kĩmani wa Magui KWM, nĩ ndakenya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ, na nginyagia mũthenya wa Jumatatũ, gĩa na weekend njega na ya gwĩtĩkĩrĩka. Mimi na kupenda, nĩ tũkwendete mũno. Twathoma ndũmĩrĩri yaku kena, angĩkorwo tũtinathoma yaku, tũrĩ o nawe Jumatatũ. Nĩma nĩma, yuma haha kwa haha Saturday Weekend Edition. Thank you mũno Eric Muturi na Ann Karanja nĩ gũtigĩrĩra tabarĩra nĩ yagĩthiĩ na mbere o wega. Tuma na mũgeni egwĩtwo Sam wa Kĩambo. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩmũmenya mũno makĩria, nĩ agĩkũhe namba ya thimũ na nĩ akiuga ĩkoragwo o hĩndĩ ciothe ĩkĩrĩ on. Mũhũrĩre thimũ ũmũmenye makĩria. Tuonane mũthenya wa Monday. Rĩakwa nĩ Rosemary Kari KRM. Sam, asante sana. Thank you. Tũkĩrĩkĩrĩria na kĩhiki gĩkĩ. Kĩhiki. Nĩ twakiuga kĩhiki understanding. Ũcio ũyũ nĩ ta wa utu na tusi, inya ndimenyaga ũrĩa ũhikĩtie ũngĩ, anjagithirie thayũ kĩaga gĩkeno kĩnjigana ciagaga ta mĩigũtũ-inĩ, ũherithagia tarĩo we mũciare. Cuma yaku ĩrĩ riko ya gũkuora. Nĩngwetha kĩhiki kĩmwe very beauty, kĩega mũno saizi na figa iki. Kĩhiki understanding, kĩhiki kĩego, kanjetha ta ciringi na ndũnyoneo, kanjaga ta ndege ĩrĩa ya Malaysia. Your DJ has na only just ndũkamake begun. na ndakũhĩnga nĩ sori njohera. Nĩ gũte. Nĩtwendanire niĩ nawe mwanake, tũkĩrĩa thĩna, thĩna warĩ mũnene. Cuku ndĩraheirwo ndũgano ndĩrateka takwa. Nacemania na andũ aingĩ ngereirwo na manene. I know you gonna dig this.